Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wega atirĩrĩri bũrũri. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mwatinda atĩa na mũhana atĩa andũ a Ngai? Mwĩna thayũ wa Mwathani? Niĩ nĩ ndatinda na thayũ wa Ngai, na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na ndatinda njiyũrĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai. Na ĩno nĩ ndĩrona ĩkĩmbabu hanini ndiũĩ kana nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩrĩ kĩrĩa, no Ngai witũ no mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na we nĩ gũthurwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo, na ũkaheo Roho Mũtheru agũtongoragie. Ũkaheo Roho Mũtheru aragĩrie ngoro yaku na meciria maku, na agakwendithia gũkindĩria na kwaga gũtaganĩria. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa gũtaganĩria ti wa Ngai witũ, ũhoro wa mĩcingo ĩrĩ ĩragwo yoinire hiti kĩ? Hiti magũrũ. Ithuĩ tũtitaganagĩria, tũgũikara twetereire Ngai. Tũgũikara ũrutani-inĩ wa Roho Mũtheru na ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ĩta njĩra nĩkĩ ũcaragia mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ, nĩkĩ wethaga? Nĩkĩ wethaga mahoya-inĩ ma rũcinĩ? Arabu nĩguo watinda ũnogete, na angĩ ona marĩaga magĩcũngaga nĩ gũtinda manogete mawĩra-inĩ, na ona niĩ no ndindaga nogete, nĩkĩ njethaga? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ wethaga? Nĩkĩ kĩu ũcaragia? Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kĩu wethaga rĩ, Ngai witũ egũtigĩrĩra nĩ wakĩnyita. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake egũtigĩrĩra twĩ nakĩo. Icokia ihoreru nĩ tumĩte rebo-inĩ ya gũcaria indo cia thĩ, nĩ tumĩte rebo-inĩ ya gũcaria maũndũ ma gũtũguna ithuĩ ene. Twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai, maũndũ macio mangĩ mothe mokage thutha. Roho wa Ngai nĩ mũtheru, na Roho wa Ngai ndarumagwo na ndorotagwo. Na Roho wa Ngai nĩ akũrutĩte ũhoro mũritũ mũno, na mwĩ ndũgũ, ũkamwenda nawe agakwenda. Na ndũgũ ĩno gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmĩtuĩkithania tondũ nĩ ndũgũ nũmu. Tũnyitithanĩtio nĩ rũrĩra rwa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tũnyitithanĩtio na wendo wa Kristo. Tũnyitithanĩtio na ũndũ wa Roho Mũtheru. Na rĩrĩa ngwĩciragia ona ũhoro wa rũgendo rũu rwa atũmwo, atũmwo marĩ ndũgũ mũno, nĩ moimĩranĩtie ngoro mũno, na nĩ mũĩ nĩ tũkũhũthĩrwo kũmakĩra to matirĩ ho. Bwana asifiwe sana. Nĩ ithuĩ twĩ muoyo ihinda-inĩ rĩrĩ twarĩrĩrie wĩra wa mwathani witũ Jesu Kristo, na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa hũrĩtwo mũno, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa iritũ mũno, na nĩrĩo ihinda rĩrĩa tũrarũthĩrĩria na maitho tuone mũico wa maũndũ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa wethaga niĩ ndiũĩ we kwanja, na nĩguo ũingĩrire tene woro-inĩ. Haleluya. Kĩrĩa njethaga niĩ ndiũĩ, mimi sijui, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩũĩ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩũĩ, na nĩkĩo ndũnogaga, ndũnogaga, ndũkuaga ngoro, ndũragwo nĩ hinya. Na tareke ngwĩre, mũgate ũrĩa ũgũraga ũrĩa ũrĩaga, wĩ wa Broadway, wĩ wa kĩ, ĩrĩa ĩrĩaga na arĩa mũkĩrĩaga mĩgate na kũu ũguo mabũrũri ma nanja, mĩgate ĩyo mũrĩaga ndĩcenjagia mĩrugĩre, na ũngĩcenjia mũrugĩre wĩtagwo ũndũ ũngĩ. No mũgate ũyũ wa muoyo werũhaga o mũthenya, ũkoragwo na fashion njerũ o mũthenya o mũthenya, na nĩkĩo ndũkũmboaga na ndũkũnogagia, na nĩ ũikaraga wetereire ũigue ũguo ũngĩ nĩ atĩa rĩu, ũguo ũngĩ rĩu nĩ atĩa, na ũgakorwo na ihenya mũno, ũkirĩrĩirie wega mũno, tondũ nĩ ũnyitithanĩtio na mũgate ũyũ. Mũgate ũyũ wĩ muoyo, ndũhana ta ũcio ũikagio maguta-inĩ ũkaimba nĩ tondũ wa ndawa ya kũimbia mĩgate. Ona nĩ ugaga niĩ njiguaga mũgate mũno ũgĩcama wega, njiguaga mũcere mũno ũgĩcama wega, ndũcenjagio. No gĩkĩ kiugo kĩa mũrũ wa Ngai gĩcenjagia o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Ti ithuĩ tũkĩrugaga gĩkĩ, tũtikĩrugaga gĩkĩ, nĩ Roho Mũtheru ũkĩrugaga. Ũgĩkĩrĩa ũkaigua gĩ kĩerũ, ũkaigua kĩna cama mũno, ũkaigua na ti ũguo ũraiguĩte ira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Inyuĩ mũrĩ athure na mũrĩ amũre, na gũkirĩrĩria tũkirĩrĩirie twĩ thĩinĩ wa mwathani, na tũtikwaga kuona mawega, tũtikwaga kuona ũtugi wa Ngai, tũtikwaga kuona hinya wa Ngai. Menya nĩ mũgate ũrugagwo o mũthenya na nĩ ũrĩ mĩrugĩre, no nĩ ũcenjagia taste. Ũyũ nĩ ũcenjagia taste, na nĩ ũgwĩtĩkania nani, nĩ ũgwĩtĩkania nani. No ũtũre ũthomaga kũguũrĩrio twendi mĩaka 10, ũkaigua waigua ũndũ ũngĩ, waigua ũndũ ũngĩ, waigua ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ mũgate wĩ muoyo. Ũyũ nĩ mũgate wĩ muoyo, na mĩgate ĩno ĩtwĩrugagĩra twambaga kũmithia ngano, na ĩgacoka ĩkoragwo biũ, ĩgathĩo ĩkahinya. Tũrĩaga gĩkuũ kĩhinyu kĩa ngano. Bwana asifiwe sana. No gĩkĩ kiugo tondũ kĩ muoyo, nĩkĩo ũiguaga gĩcama ũguo, tondũ ũngĩũria rĩ, ta rĩu we wĩ woro-inĩ mĩaka igana, Benedita Ndegwa na Sarah Wanja Karo, na nĩ ũngirĩire mũno Karo na Evangelist Waithera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ mũgate ũrĩa wĩho na ũrĩa tũrenyũrana wĩ muoyo, wĩ muoyo na nĩ mũgima. Ũguo ndũngĩigua ũkĩnoga, ndũngĩigua ũkĩboeka, ndũngĩigua ũgĩthĩnĩka. Roho ũyũ mũtheru wa Ngai aroge igũrũ rĩaku na arotũra igũrũ rĩaku na thĩinĩ waku na agũtongoragie tondũ angĩgũikia irima niĩ no ngũikia irima no roho mũtheru wa Ngai ndangĩgũikia irima. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kiugo kĩa Ngai ti ithuĩ tũkĩerũhagia, ti kũmenya kwaria. Kehũthĩre kiugo gĩkĩ ti mbũthĩ atĩ nĩ mbũthĩ rĩu ũkarekereria mbũthĩ, nĩ roho mũtheru wa Ngai. Na hatarĩ roho mũtheru wa Ngai hatirĩ kiugo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na atũhe ũmenyo. Paulo akĩaria akiuga rĩrĩa ndarĩ mwana-rĩ ndekaga o maũndũ ma wana. O gatagatĩ-inĩ ka roho-inĩ ũyũ no tũgereire wana-inĩ, no tũgereire ũrimũ-inĩ, na agatũkirĩrĩria mũno na agatũruta mũno. No rĩu tondũ nĩ tũtuĩkĩte andũ kũrĩ ariũ na arĩ ithe witũ, mwĩthagathagei tondũ mũthenya wa marakara nĩ ũkuhĩrĩirie. Mũthenya wa marakara marĩa mei mũno ma Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũgĩthoma kana tũkĩruta, Ngai aroũrurumũra thĩinĩ waku nĩgetha akwerũhĩrie guo tondũ hena handũ ũkũbatarania. Hena handũ ũkũbatarania. He mũndũ wanjũrĩtie atĩrĩrĩ, ĩ nĩ wega ta rĩu wahunjia ngoya kĩhunjio kĩu ngathiĩ ngahunjia. No ndakenire, Bwana asifiwe sana, na ngĩtheka mũno tondũ nĩ ngĩendaga rĩngĩ gwĩthekera. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra reke ngwĩre, ona ingĩhota gũgĩkĩra nda yaku kiumage na thĩinĩ, gũtirĩ na thĩna. Bwana asifiwe sana. Ti ũru nĩ ta ngũgirĩtie ngwĩre atĩ ndũgũthoma kĩrĩa kũgurĩrio twendi nĩyo ngũthoma. Ĩhĩ wetha ibuku rĩaku we. Wana ũcio na ũrimũ ũcio warĩ ndini-inĩ na kaingĩ wakoragwo macakaya-inĩ. Ndimenyaga gwakuo nĩkĩ gĩatũmaga andũ mone tarĩ guo andũ mathiĩ gũtahwo. He hĩndĩ ĩmwe ndagiririo kwaria handũ gũgĩtuĩka ũyũ rĩ, ũyũ oka gũkũ nĩ ekũgarũra andũ. Ĩi mũthuri ũmwe akiuga ĩhĩ we ũyũ ti andũ oka gwetha. Gũtiagagwo mũndũ ũragũtetera. Ndamaheire maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Aefeso. Ti mataha ndoka gwetha ma mũkimo kana ma njahĩ, tondũ mataha marĩa matahirwo nĩ mwathani nĩ maiganire. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ kwarĩ ũrimũ ũcio wa atĩ ndũngĩheo handũ warĩrie andũ ndũgatahe andũ. Ya matahagwo makarorio kũ? Kana ũndũ ũcio no ũtũraga? Ndikĩũĩ rĩu kana no ũgĩtũraga. Nĩ ũrimũ na rebo ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa roho mũtheru. Nĩ akoretwo e mwarimũ mwega na e mũrutani mwega na mũrutani wĩ kĩhoto, ndahũraga ciana iboko hatarĩ gĩtũmi. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩrutanĩrie mũno na ũtheri ũcio wĩ thĩinĩ waku na ũnyite wega. Ũtheri ũcio wĩ thĩinĩ waku ndũkareke wĩkĩrwo nduma, ndũkareke ũkunĩkĩrio tondũ nĩ ũtheri wĩ thĩinĩ waku. Twaragia ũhoro wa tawa ndũngĩũgwatia ũũkunĩkĩrie na irebe, no nginya ũige kĩrĩma-inĩ handũ haraihu mũno. Na we rĩ ũkerwo we nĩwe tawa. Ũguo ũtheri ũcio wĩ thĩinĩ waku nĩ ũracina andũ, nĩ ũramũrĩkĩra andũ. Ndũkareke ũkunĩkĩrio nĩ maũndũ ma thĩ. Marebe ma mahinda maya rĩ nĩ ikeno, nĩ macindano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Marebe ma mahinda maya marĩa marakunĩka ũtheri ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ kwenda ngumo, nĩ kwenda igweta, afu kwenda gwĩtwo daddy na mum na bishop na archbishop. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa marũmagĩrĩra taitũ mũno ona arĩa marũgamagĩrĩra marũmagĩrĩra scales cia wabici, nĩ kũrĩ stage ya manager, nĩ kũrĩ stage ya workers ya kawaida, thirikari metaga union, kambuni ici nene metaga union. Ũngĩthera mũno wĩ mũndũ wa union ũkĩre managers arĩa me igũrũ rĩaku, hoke mũndũ oige hi mũnene ũcio wanyu nĩ mũtheru, egũkwĩrwo we ũcio kwanja nĩ wa union, ũcio ti manager, tondũ nĩ marũagĩrĩra title. Andũ marũagĩrĩra title. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe twathire thabarĩ ĩtarĩ ya kũraihu harĩa Ngong'o kwa Bob Morgan Security kana BM Security, na directors arĩa makĩnyandĩkĩte kũrĩa cooperative. Tũgĩthiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa security arĩa megũtũhe nĩ directors twagĩthiĩte nao, na nĩ niĩ ndamakuĩte na ngari ya kambuni. Na Ngai nĩ akĩndeithĩtie, nĩ ndakoretwo ndagũra gathuti gathaka mũno kahana, na no gatũraga kahana ka tenisi, tondũ nĩ nyendete tũkuo bright. Tũkuo bright nĩ ndĩtwendete, tũkuo at least ona gatarĩ ka goro nĩ kara shout, nĩ ũra notice ũrĩ o hau sawa sawa. Andũ arĩa mendete nguo bright nĩ nguo nyingĩ matarĩ, nĩ mwaigua? Gũkorwo mũtiramenyete ũguo mũkĩmenye, nĩgetha rĩrĩa ekĩra rĩ at least ũgakĩmũ notice. Twathiĩ nĩ kuoiraga, tũgĩgĩkinya kũu Ngong'u, ndiũĩ kana no matũragia bamu ĩyo yao hau, na ngiuma ngari na ngĩhinga mũrango, ngĩthiĩ kwĩyũa. Andũ a wabici ya andũ acio a BM mokire mateng'erete harĩ niĩ kũhumbĩra na iburi, chairman of the organization, no nĩ ndereba, Mwathani arogocwo, tondũ marorire mwĩhumbĩre mũikarĩre. Ngĩona directors marorana, na tondũ twarĩ ndũgũ nao ngĩmera mwĩthambage andũ a Ngai mũkareherwo maburi, na ngĩnengerwo, ngĩhumbĩrwo na ngĩnengerwo rĩakwa rĩa gũkua, na directors marĩ ana, harĩ chairman, national chairman na deputy na vice chairman, secretary na treasurer, na rĩu nani. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, iburi rĩa chairman na niĩ ndareheirwo, na niĩ ndietindire ngĩtua ndirĩ chairman, nĩ ndamenyaga no ndĩtuĩka chairman wa Theophilus Church, tondũ ndiũĩ kwĩnyihia na ndiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, ndĩnyihagia harĩa hagĩrĩire. Na tondũ ndamerĩte mekĩre mĩbuto mĩnene ĩna furaĩ ya inji biti ĩmwe na gũkũ thĩ rĩ, niĩ ti ndamerĩte na ti ndamarutĩire nguo rĩ, ngĩkĩnengerwo iburi na ndĩgũkĩnengerwo rĩ, rĩtigĩcokaga. Ũndũ ũcio nĩ wamarakaririe mũno, makiuga yani tũrĩthiaga na staff witũ akaheo gĩtĩo gũtũkĩra, na nĩ ithuĩ tũramũrĩha. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩyo amwe ao makĩnjĩra nĩ tũkwenda ũtuonie harĩa ũgũraga tũ t-shirt, harĩa ũgũraga tũcati, na nĩ ndamatwarire magĩkora gũtirĩ nguo makoragwo nacio. Twaingĩra wabici moigire ũyũ rĩ, ũyũ ti director, ndĩrenda gũkuonia ũhoro wa scale ũrĩa andũ makoragwo maciyũkĩtie, ũyũ nĩ staff witũ. CEO wa kambuni akiuga wow, huh? Niĩ ndetagĩrwo ndekie speech na ndahetwo gĩtĩ nginya gĩa chairman twaingĩra wabici boardroom. Bwana asifiwe sana. Na nĩ Ngai no ekaga ũndũ we akĩenda gũgũtũgĩria na gũkuonia wĩ mũndũ. CEO wa BM andorire ngĩtwo staff akĩona ndidicavĩte akĩamba kũnyita mũtwe. Bwana asifiwe sana. Skill icio nĩ itũgiaga, nĩ igiaga andũ. Title icio nĩ igiaga andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Abu ndũrĩ kĩndũ ndũrona kĩndũ kĩũru ta kaũndũ kau. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũgĩcoka story ciarĩ icio na ũndũ ũcio ũgĩkĩrwo wabici cooperative yothe, ũgĩkĩrwo mũcemanio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ moigĩte butu nĩ njiaga kambuni. Ngĩmũria ũrĩa wanjĩokire kũnjĩra ngĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu gũkũ kwanyu nĩkĩ kĩngĩiywo? Pumzi ya magũrũ ma ngari na mbeca iria igĩkoragwo kuo ndikona ta manacio. Ĩ Ngai egũkũiga level ũrĩhekaga gĩtĩo. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ rekei gĩcangarare na tũtikagerie gũgĩkunĩka. Na nĩ mbara yarĩ nditanditũ we, nĩ mbara yarĩ nditanditũ, nĩ mbara yarĩ nditanditũ. Ona ũrĩa wandwarĩte kuo ũrĩa wanyandĩkithĩtie nĩ gwĩtwo etirwo. Akĩmera ũcio nĩguo atũrĩte ona rĩrĩa arĩmagia mabuti. Nĩ ekũrĩma ibuti rĩa ngiri athiĩ akagũre cati na mũbuto. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Roho ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ roho wa Ngai. Na roho ũcio nĩguo ũtũmaga ndũkae gũkoma, ũkirĩrĩrie tu, ũmĩrĩrie tu, na roho ũyũ nĩ mũtheru. Onawe wĩ mũtheru ngoro na meciria, onaguo mwĩrĩ thera. Tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie wa igũrũ nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũtheru. Na hinya ũrĩa Ngai witũ arekereirie kũrĩ andũ ake ndũroneka, Ngai nĩ atũhithĩte. Na ndũkuonekana we, ona niĩ ndikuonekana. Bwana asifiwe sana. Ndũkuonekana na niĩ ndikuonekana. Na Ngai witũ ndagatĩĩra andũ maũthĩ. Na inyuĩ athĩkĩrai mũgambo wa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ wĩkaga ũndũ ũyũ practical. Nĩ wĩkaga ũndũ ũyũ practical? Ndiũĩ kana nĩ ũwĩkaga. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũririkane. Ũndũ ũrĩa waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Ũndũ ũrĩa wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Na ndũkanae kwĩrira ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa anabii a Ngai arĩa manaratha maũndũ marĩa matarĩ ho. Ngarigwo atĩrĩrĩ, nĩ maconokaga. A ihinda rĩrĩ nĩ maraconoka. Ta rĩu ngurubu ĩrĩa yarĩ mbere ya Mikaya wa Imura rĩ, ũreciria magathĩrĩirie mũthamaki atĩa? Bwana asifiwe sana. Ona arĩa maragia nderirwo nĩ Godchild nĩ kĩrĩa nĩ oba. Jeremia oiga nĩ mĩaka 70 nao makoiga nĩ mĩaka 2 rĩ, nĩ maconokaga. Anabii a Ngai cia Baali makĩruta kĩgongona kĩao haha na kĩa Elijah haha rĩ, kĩa mũndũ wa Ngai rĩ, nĩ maconokaga. Ndaimono itirĩ thoni. Bwana asifiwe sana. We tondũ ũrĩithĩtio nĩ roho mũtheru wa Ngai, roho ũyũ nĩwe ũgũkũgitĩra. Nĩ nyonire kamessage kamwe na ndagoca Ngai mũno. Mũndũ ũmwe tu akĩruta ũira, ũira mũhũthũ mũno, ũira mũhũthũ atĩ aretĩkirie nĩ roho wa Ngai ũkoragwo hamwe nake, na nĩ roho mũtheru wa Ngai ũkoragwo thĩinĩ wake. Ndagweta ũndũ ũcio tondũ nĩ atũrĩte agiĩtwo nĩ spiritual husband. Aroiga angĩkorwo twĩrwo twĩ thĩinĩ wa roho, roho ũcio ona rĩrĩa ndĩ toro ũnjũkĩragia maroho macio moka. Bwana asifiwe sana. Anjĩra ũguo nĩguo roho wa Ngai acokete gwĩka, ũguo nĩguo roho wa Ngai acokete kũnjarahũra, ngamenya ti itherũ nĩ roho ndĩrenda wĩ thĩinĩ wakwa. Roho ũyũ arokũruta nginya mĩrĩre ona mĩkĩre ya maũndũ, arokũruta muonere wa maũndũ, na ũheo roho wa ũũgĩ ũrĩa guo. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, tũrĩ project-inĩ ya kana mĩaka 2000 nĩ mĩkinyu na Caitani akahingũrĩrwo. Niĩ anja cianyu iria nyonete cingenetie mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre, mwĩ Ngai-inĩ, tondũ ihinda nĩ ithiru, ihinda nĩ ikinyu. Ngũririkania ũndũ ũmwe, gũtirĩ ũrathi ona ũmwe ũtahingĩte, gũtirĩ ũrathi ona ũmwe ũtahingĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Gũtirĩ ũrathi ona ũmwe ũtahingĩte. Thĩ nĩ kwĩyarĩra ĩreyarĩra, ũrĩa ĩkũhobanĩria andũ arĩa athingu, ũrĩa ĩkũhobanĩria kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwenda anja, na nĩ tũgũthoma anja kuma kũrĩ inyuĩ, na iria ndũmĩirwo nĩ njigĩte no tũgũcithiĩ through, tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ wa roho mũtheru, tũigue roho wa Ngai arenda atĩa, nĩ egũtũruta atĩa. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, na ndĩronire internet ĩyo ya Starlink ndĩramaka, njokire kũririkana ũhoro ũcio mũthenya, ngĩmwĩra ũgĩ ũrĩa tũrorete thĩinĩ waguo rĩera-inĩ rĩrĩ, tondũ gũkũ nokuo Iburahĩmu maragĩria na Ngai. Ũgĩ ũrĩa ũngĩ ũrorete nĩ wa gũtapu mĩario ĩyo ya Iburahĩmu, ũgekĩrwo diski-inĩ. Ũgĩ ũrĩa ũrorete thĩ, tondũ Danieli nĩ aprophesiire akiuga naguo ũmenyi wongerereke. Ũngĩtara harĩa tumĩte ũhoro wa rĩndiũ, karĩndiũ ka mũgũnda ka mahiga mekĩrĩtwo makohwo na kotoni makanyitithanio na kawaya ũguo haha, ũgathiĩ ũgakaiga harĩa mbere. Mahiga ma toci nĩ matũraga, ndiũĩ, no ma microphone nĩ magĩtũraga, onacio ciatigia hanini ichanjagwo na kĩrĩa na solar. Ũmenyi ũrathiĩ wongererekete na rĩti ya igũrũ mũno. Twareherwo fiber, internet ya fiber ya gũkĩria andũ menjithio mĩtaro ĩ, andũ menjithio mĩtaro ĩ ya fiber ĩ, ũgacoka ũkagĩa na fiber cut. Rĩu nĩ sky. Ndũgecirie ti ũrathi ũrahinga, nĩ ũrathi ũrahinga. Nĩgetha ũnyite anja njega Coka thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Na tareke ngwĩre ũndũ ũmwe wa Danieli. Tatigagai kwĩta Daniel generation. Hallelujah. Danieli arĩ wa tekinoronjĩ. Ta njũria nĩkĩ? Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, nĩ ndakoma, nĩ ndarota. Na ndarota ngĩrĩma mũgũnda. Njoke njĩte mũndũ, mũnabii wakwa, gadi wakwa, ndaũrĩra, ũnjĩre ũrĩa ndĩrarotire, na ũhe ũtaũri wa kĩroto kĩu. Arĩ wa tekinoronjĩ ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ ndĩwĩcirĩtie mũno na wona ngĩũtamũka. Ta wĩcirie ĩyo nĩ level ĩrĩkũ ya ũgĩ. Ũguo ũmenyi wa thĩ ũkĩongerereka, ũgĩ wa igũrũ no nginya wongerereke wĩkuo. Ona ti kuongerereka ũgĩ wa igũrũ ũrongerereka wĩkuo. Ũgĩ wa roho mũtheru ndũngĩkĩrwo nĩ tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thiĩ ũhutahutie ibuku rĩa Danieli hanini, ũcokere kũrĩa tũthomete, ndigũkũhutĩria guothe ĩ. Wone nĩ ũkũmenya ũrathi harĩa ũkinyĩte. Ta ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania ĩ, rĩrĩa tũthomete ĩ, wone nĩ ũkũmenya ũrathi harĩa ũhingĩte, wambĩrĩirie na harĩa ũkinyĩte. Ta ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, Thayo. Ta ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel na Zekaria. Bwana asifiwe sana. Na Isaia. Ĩ nĩ mũĩ mũnabii Isaia nĩ arĩtie maũndũ maritũ mũno ma gũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo na ma gũthĩnĩka gwake. Ũnabii wake warĩ wa ruo, na hũthĩre kiugo gĩkĩ na ũnyite kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũkona mũndũ ũcio mwambĩrĩria kũhoya nĩ arikĩra, no kũrĩra ararĩra, ona ndarahota kumũkania ciugo na thiomi theri. Ũcio nĩguo ũnabii wa Isaia. Nĩguo warĩ ũtungata wa Isaia. Na andũ nĩ mamũiraga. Andũ nĩ mairaga Isaia. Wona akĩrwo nĩ Ngai athiĩ ndĩthĩ ndĩthĩ, nĩ kũirwo. Mwathani arogocwo mũno. Ũtuĩrie gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai ahũthĩre ciugo icio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai ũrĩa twendete ndarĩ kĩndũ kĩngĩ kĩnene angĩtũhe tiga muoyo wa tene na tene, na nĩguo twĩrĩgagĩrĩra. Indo iria twĩrĩgagĩrĩra nĩ muoyo wa tene na tene. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩnene nĩguo ngwendaga kuga ũngĩringithania na muoyo wa tene na tene. Gũtirĩ mĩgũnda ũngĩringithania na muoyo wa tene na tene. Gũtirĩ kĩndũ kĩnene thĩinĩ wa thĩ, yaani gũtirĩ kĩndũ kĩnene thĩinĩ wa thĩ gũkĩra muoyo ũcio wa tene na tene, ũcio tũheagwo nĩ Ngai witũ, ũcio twĩrĩgagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ ndũĩ rĩmwe nĩ rwendaga kũhigũka, na nĩ tũrĩhoyagĩra nĩmĩ citũ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa Caitani kuohorwo. Na nyambe ngũrie kĩũria, Caitani ohirwo rĩ? Ohirwo rĩ? Mũcukani. O ĩyo ndamathia yohirwo rĩ? Ũhoro ũcio wothe wĩ maandĩko-inĩ. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, meciria-inĩ maku rĩ, ĩ meciria-inĩ maku, wĩciragia gũka kwa mwathani kũhana atĩa? He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai. Gũka kwa mwathani Jesu Nĩ gũkagĩa na thĩna nĩ ũndũ wa arĩa matamũĩ. Andũ aingĩ nĩ makarĩra, arĩa othe magakorwo thĩ mamuona agĩũka rĩera-inĩ. O mũndũ nĩeke ũrĩa ekwenda, nake ũrĩa ũngĩ oige ũrĩa ekwenda, na mũmenye gũtirĩ iru rĩtagaturio he Ngai. Ngai mũigua tha na mũtugi, igua gũkaya na kũrĩra, thĩ ĩno yothe no ta Misiri. Nĩ ndiũĩ kana nĩ wakĩnyita ũndũ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ makarĩra, arĩa othe magakorwo thĩ, arĩa magakorwo thĩ mamuona agĩũka rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgwĩka korabo na inyuĩ. O mũndũ nĩ oige ũrĩa ekwenda. Nĩkĩo ũrona rĩu nĩ horebu ĩrĩa tũrĩ. Rĩu kĩbungo kĩu gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. O mũndũ nĩ oige ũrĩa ekwenda, no ũrĩa ũngĩ nĩ eke ũrĩa ekwenda, no mũmenye gũtirĩ iru rĩtagaturio he Ngai. Bwana asifiwe sana. Ĩkai ũrĩa mũkwenda. Nyarirai athĩni a Ngai ũrĩa mũkwenda. Nyarirai atumia ndigwa ũrĩa mũkwenda. No gũtirĩ iru rĩtagaturio mbere ya Ngai, rĩtagaturio he Ngai. Na gũtirĩ mũndũ ũtakona mwathani, ona ahoi caitani nĩ makona mwathani, no matigatũrania na nĩ makoiga ũrĩa nĩ mwathani. Ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno, no ndoyaga ihaki. Na kĩrĩro kĩrĩa gĩgũkorwo thĩ. Harĩ rwĩmbo rũngĩ tũinaga na inyuĩ. Mũthenya ũgakĩa ta ũmũthĩ, riũa rĩtuĩke nduma, mweri naguo ũgarũrũke ũkahana ta thakame. Ũiĩi ũgakorwo kũ thĩ na igũrũ cieherio, nĩ ũrĩa ugaga na ageka na ndagarũrũkaga, nĩ ũrĩa ugaga na ageka na ndagarũrũkaga. Hĩndĩ ĩyo ndarĩkia Jambo Radio, nĩ twaria na andũ maigana ũna, ndingĩaga andũ atatũ twaria nao. Ndacoka niĩ ndirĩ thĩna, ndĩmwĩraga niĩ ndirĩ stress wa mũico ona ũrĩa atarĩ ona, tondũ akĩhe ũhoro aiguire mũndũ ũrang'orota ngomete gatĩ-inĩ. Na ndakoma biũ tondũ nĩ Ngai ũheanaga toro. Anjũria, Bishop, kokomire? Bishop. Ngwĩraga wona ndakira we merĩ rĩ, ũkamenya he mbere ndĩrambatia. Ngai nĩ aria na kĩroto kĩnene mũno, ndagĩka itanyihĩire 10. Atĩ nĩ wona ũguo andũ mambĩrĩirie kwĩraha na ũtonga wao. Ngai. Nĩ wona ũguo andũ mambĩrĩirie kwĩyonania na meri ciao na ndege ciao. Ũndũ ũcio wa makia ndũkĩramakĩte mũno, ona thiginĩte mũno, na ũngĩona thiginĩte matũ, matũ gũthigina biũ. Nĩ wona ũguo andũ maronania thahabu ciao. Nĩ wona ũguo andũ maronania indo ici cia goro na mĩgũnda mĩnene, ndorete gũka gũcithengia. Aya no mekũnyinamĩrĩra. Ngonio itonga nene mũno thĩinĩ wa thĩ. Ngonio andũ very prominent. Indo ici ciao nĩ ngũcinina. Noguo nĩguo Jehova Ngai oiga. Na ndokĩra makĩte mũno. Na nĩ njũragia Ngai ciũria ngamũria, rĩu meri ta ici rĩ, igũthira atĩa? Nĩ ngũcinina. Ngai oiga nĩ egũcinina. Haleluya. Indo icio mũronania thaa cia 200,000,000, mũcibi wa 30,000,000. Ũyũ mwene ũhoti oiga nĩ aciagĩire kĩene, na nĩ wega ndĩmwĩre ndege icio cianyu mũretĩa nacio, meri icio cianyu mũretĩa nacio, ũyũ Ngai mwene hinya wothe nĩ aciagĩire kĩene, tondũ nĩ mũtonyete gathũrũ mũndũ-inĩ mũkeyoera ũtonga wa thĩ, mũnengeretwo mũkĩinamĩrĩra ithe wanyu mũcukani. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha atĩ nĩ ngũnina kĩna kĩrĩa nĩ kĩaũ, nĩ ngũnina kĩna kĩrĩa ndamaka na ndatwarwo internationally. Bwana asifiwe sana. Ti gũkũ Kenya, ndonio mabũrũri ma na nja, andũ arĩa meitaga billionaires, andũ arĩa meitaga the richest, ũyũ mũrĩithi nĩ aragĩra ũtonga wanyu kĩene. Mũgwĩka atĩa? Johana Mũbatithania, Johana Mũbatithania, cousin ya mwathani witũ Jesu Kristo, oigire na acokerire ciugo ciarĩtio nĩ Isaia, thondekai kĩng'aratua kĩa mwathani. Andũ a Ngai, thondekai kĩng'aratua kĩa mwathani. Thondekai njĩra cia Ngai witũ acigerere. Isaia akĩaria ũhoro wa njĩra ya gĩtwari, yonirwo nĩ Isaia mũnabii. Njĩra ĩno ya gĩtwari mwene ũhoti arorete kũmĩgera, na mwĩtĩo waku nĩ ũgũcucangwo ũthire, ũtonga waku nĩ ũkũinamanio ũthire. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Nĩ njũĩ nĩwe ugaga state-inĩ fulani, nĩwe ugaga itũra rĩna, ũyũ Ngai nĩ aroka kwagĩra ũtonga waku kĩene. Tengeneza mapito, Ngai ũyũ ahĩtũke. Haleluya. Nĩ maũndũ maritũ marĩa Ngai wakwa athomithia. Maũndũ maya ũrona tũgĩtĩa namo, maũndũ maya ũrona tũkĩgoca namo, nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho. No ta ibucia rĩa ritho agĩũka akũiyĩra theru, moime thĩ ĩno ya thĩna. Haleluya. Haleluya, mwathani roho tũthagathage, tũhumbe riri waku. Haleluya, mwathani roho tũthagathage, tũhumbe riri waku. Thambia nguo ya ngoro mũhikania hakuhĩ na matawa makanio. Oiya kĩrĩro kĩingĩ nĩ gĩkuoneka, tonya rungu rwa ũtheri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. He kĩbuku kĩhande tũine nawe. Mathangania na nganja na thieya na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma. Waigua thigari cia ngoma nĩ kĩ? Nĩ mathangania na nganja na thieya na mũhũthia. Mathangania na nganja na thieya na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma. Mwĩrutei na roho tondũ we nĩ mwathĩki, mwendani na mũigua tha. Haleluya. Haleluya, mwathani roho tũthagathage, tũhumbe riri waku. Haleluya, mwathani roho tũthagathage, tũhumbe riri waku. Thambia nguo ya ngoro mũhikanie hakuhĩ na matawa makanio no ta ibucia rĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru moime thĩ no ya haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gwĩthagathaga tondũ roho nĩ araria na ngenetio nĩ Ngai nĩ rĩrĩ nĩ kũreka ngwĩre atĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku tiwe nĩ roho mũtheru na ngamenya atĩrĩrĩ roho mũtheru nĩ egũkũgitĩra roho mũtheru nĩ ekũngitĩra niĩ nĩ egũkũrũĩrĩra nĩ egũkũhe ũgĩ nĩ egũkũhe ũmenyo na nĩ egũkũhe ũguũrio maũndũ-inĩ mothe. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20 na nĩ tũrehanĩte wega na ibuku rĩa kũguũrĩrio na Ngai agatũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na nĩ ngenire mũno nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũmwe kũndirikania tũtinahoya tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jambo Radio ja James 2. Nĩ ngatho nĩ kũndirikania na Ngai agwĩke wega. Nawe tondũ hau waririkanĩra ũkarũgama mwanya-inĩ ũkoiga nĩ twahoya nĩ twetĩkia. Nĩkĩo mũkoragwo mũthurĩtwo mwĩ itugĩ njega na Ngai amũrathime. Ndona ĩno kaĩ ĩno yarengeka kuria kana nĩkĩ? Eh? Na mwena wakwa nĩkĩ eka? Eh? Ngai witũ nĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20 laini ya 11 laini ya 11 ta mĩrore tondũ ona yacoka thĩ o rĩmwe. Mwena waku rĩga nĩ njega na nginya na gũkũ ndona ti njega. Watoke waingie tena. Hata mimi nitatoka na niingie tena. No kũrĩa gwakuria nĩ kwega na kũu nĩkuo mĩini. Bwana asifiwe sana. Nyendaga gũikara ngĩikagia maitho. Ndikagia maitho tondũ ndĩ muohe nĩ thimũ. Ndikagia maitho nĩgetha ngaikara ngĩmenyaga ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ na ũririkane nĩ tũrorania kĩũria gĩkĩ kana Caitani nĩ ohoretwo kĩoho-inĩ gĩake kana Caitani nĩ ohoretwo kĩoho-inĩ gĩake. Nĩ tũroranie kĩũria kĩu na nĩ hetwo anja nĩ andũ a mwanyu na makani inbox ngakena mũno ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ kũhe andũ ũgĩ nĩ kũhe andũ ũgĩ nĩ kũhe andũ ũmenyo nawe nĩ ũramenya ũrĩa ũcoketie na ũngĩricũkwo rĩ tondũ Ngai no agũtarĩrie na maandĩko rĩ ndũrĩ na thĩna gũkanja anja ĩyo na uge nĩ ndĩreciririe ũndũ ũngĩ. Gũkũ ithuĩ nĩ twĩcokagĩra. Haleluya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 20 kwambĩrĩria 11 ngĩcoka ngĩona gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩnene kĩerũ. Haha ũnyite mũno nĩkĩ gĩatũma kĩrwo gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩerũ? Nĩkĩ gĩatũma? Onake ũrĩa wagĩikarĩire nayo thĩ ona igũrũ ĩkĩũrĩra ũthiũ-inĩ wake gũkĩaga kũrĩa ĩngĩikara. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Atĩ nayo thĩ ona igũrũ ikĩũrĩra ũthiũ wake gũkĩaga kũrĩa ingĩikara. Thĩ yaririkana, igũrũ rĩaririkana mũnene warĩo nũ. Thĩ yaririkana ũrĩa ĩtariĩ, ikĩũrĩra ũthiũ-inĩ wake. Ikĩũrĩra ũthiũ-inĩ wake, gũkĩaga kũrĩa ingĩikara. Ngai witũ nĩ atũteithie. Maandĩko makoiga, ningĩ ngĩona, ũthikĩrĩrie haarĩa-inĩ ya 12, ningĩ ngĩona arĩa manakua, o arĩa anene na arĩa anyinyi, marũngiĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, marũngiĩ mbere ya gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki, na gũkĩhingũrwo mabuku, o narĩo ibuku rĩngĩ rĩkĩhingũrwo, nĩrĩo ibuku rĩa muoyo. Nao arĩa akuũ magĩtuĩrwo matuĩro mao ma maũndũ marĩa maandĩkĩtwo mabuku-inĩ macio, o kũringana na maũndũ mao marĩa maaneka. Ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa raini ya 13 tondũ marĩtwa-rĩ, marĩtwa nĩ marandĩkwo, nĩ maretanwo, na angĩkorwo rĩtwa rĩaku ti rĩandĩke rĩandĩkithie na njĩra ya kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. No ta reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 13. Narĩo iria rĩrĩa inene rĩkĩruta arĩa akuũ, arĩa maarĩ thĩinĩ warĩo, nakĩo gĩkuũ o na kwa ngoma ikĩruta akuũ arĩa maarĩ kũrĩ cio, nao magĩtuĩrwo o mũndũ o mũndũ o ta ũrĩa ũringaine na ciĩko ciake. Haha ndĩrenda tũthiĩ kahora, andũ na andũ a Ngai, na ĩno kũria yakwa anga nĩ ĩgĩkuire biũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ no mũtugi. Ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa iria rĩrĩa inene rĩkĩruta arĩa rĩkĩruta arĩa akuũ arĩa maarĩ thĩinĩ warĩo, tondũ nĩ kũrĩ andũ manakuĩra iria-inĩ na mationeke. Nakĩo gĩkuũ, ũririkane gĩkuũ kĩanyitithanio na ũthamaki wa nduma. Nakĩo gĩkuũ na kwa ngoma, ũnyite mũno, ikĩruta akuũ arĩa maarĩ kuo, arĩa maarĩ kũrĩ cio. Ũguo nĩ kũrĩ andũ akuũ gĩkuũ-inĩ kĩa ngoma. Nĩ kũrĩ andũ makuaga gĩkuũ kĩa ngoma. Bwana asifiwe sana. Nao magĩtuĩrwo o mũndũ o mũndũ o ta ũrĩa ũringaine na ciĩko ciake. Ta wĩcirie ũhoro wa gĩtuamba kĩa Ezekieli, tondũ na nĩ reference ĩmwe. Maandĩko moigaga nĩ kũigua aiguire ta oetwo, akoywo agatwarwo handũ gĩtuamba-inĩ, thĩ handũ gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ momũ. Akĩũrio, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya mahota gũtũũra muoyo? Akiuga, Jehova, we nowe ũĩ. Jehova, we nowe ũĩ. Akĩgũthagũthwo akĩrwo, Ezekieli, rathĩra mahĩndĩ maya. Nyama icio nĩ ciacokete tĩri-inĩ, mahĩndĩ macio na mamwe nĩ mabuthĩte. Gũkĩgĩa marurumĩ na ngwa na heni, nyama icio igĩteng'era igathiĩ ikehangĩra o nyama handũ hayo. Na hau mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli arathagĩra mahĩndĩ. Okorwo he ihĩndĩ rĩarutĩtwo hau rĩgatwarwo Nyĩrĩ, rĩoimaga Nyĩrĩ rĩgoka rĩkeĩkĩra hau. Okorwo he ihĩndĩ rĩarutĩtwo hau rĩgatwarwo Eldoret, rĩoimaga Eldoret rĩgoka rĩkehangĩra harĩa rĩagĩrĩire. Nĩkĩo kwagĩire na ngwa. Mahĩndĩ magĩetha kwĩhangĩra harĩa magĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Arathire nginya mihumu ya muoyo nigetha andu acio marahuke. Uhoro wa kuriuka ariũ na arĩa ithe witũ wĩho. Uhoro wa kuriuka kwa arĩa atheru wĩho. Heaven is real na hell ni real. Take it or you leave it. Bwana asifiwe sana. Ni kuri iguru, ni kuri muoyo wa tene na tene, na ni kuri mwaki wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Iria rĩrĩ inene rĩkĩruta arĩa manaikio kuo, arĩa maneikia, arĩa manoragĩrwo kuo. Tondũ menye to ũkorwo ũtũraga wethaga mwanake waku na atinangirio tũcunjĩ agĩthĩo na macini agĩikio iria-inĩ. Ihinda rĩa iria rĩu gũtahĩka rĩakinya no rĩgũtahĩka arĩa othe rĩanameria. Andũ arĩa manakua ikuũ cia ngoma cia kwĩita nĩ magatuĩrwo. Ihinda nĩ rĩgũkinya. Ũguo ikuũ cia kwa ngoma nĩ ikuũ cia andũ kũnyua ndawa, nĩ ikuũ cia andũ kwĩyũraga, nĩ ikuũ cia andũ kwĩgũithia bara mũndũ akagũthwo nĩ ngari tondũ wa kwaga ngoro ya gũkirĩrĩria na gweterera. Kwa ngoma gwathwo andũ arĩa mũmeretie inyuĩ kucimu mũrekie, andũ arĩa mwahũrire na roho wa depression makĩyũraga matahĩkei. Iria rĩathwo na nĩ rĩgwathĩka. Ĩ mũndũ ũratha iria rĩtahĩke kĩrĩa gĩothe kĩanameria wĩra wa moko make. Nĩ nĩkĩ kĩratũma Ngai athane ũguo? Tondũ ũcio nĩ wĩra wa moko make arenda gũtuĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrekererie kwa ngoma arĩa maneita marekererio. Na roho wa suicidal, tareke ngwĩre, roho wa kwĩyũraga nĩ ũkoraga nginya andũ a Ngai. Niĩ he bishop ũmwe ndaririe nake agereire ruo-inĩ, thĩna-inĩ, aroraga irima rĩa maĩ ũguo, ngĩmwĩra ona we ikia haha ndũgũkua tondũ nĩ ndakinya. Ĩkoragwo arĩ attack na ũkoragwo arĩ mũgui mũrũrũ mũno wa ndamathia. Nĩ meciria marĩa mokaga mbere. Ũngĩtũngana na mũtino wa barabara wĩna ngari, wone meciria marĩa moka mbere, ũguo nĩguo wĩkaga ngari. Meciria moka ũrĩa ũingĩre mũtaro, ũkora ũkaingĩra mũtaro. Caitani nĩ ahũthagĩra quickness ya meciria maya na akahũthĩra weakness itũ, ũkagũthwo na heart attack, tondũ heart attack nĩ gĩkuũ kuma kusimu. Bwana asifiwe sana. Na nginya ona ya heart attack mataranagĩrio haha a gĩkuũ gĩa kwa ngoma. Ona we nĩ ũikaraga ũguo ũikarĩte ũguo wiki ũkaigua wathitũka, ũkaigua ngingo haha yanyita yarũmio ĩturĩte, ona ageria kwĩhũgũra ũguo ndũrahota. Mĩguĩ ĩyo ĩkoragwo ĩikĩtio ya gũkũnina. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩkũgitagĩra. Na nĩkĩ gĩ thĩinĩ waku kĩngĩ tiga roho mũtheru wa Ngai. Nĩkĩo wonaga andũ arĩa ogĩ na andũ arĩa ate nĩ Ngai. Ona mũndũ arĩo nĩ mũtwe ũnyitagwo ũguo, ndatheria mũtwe na thakame ya gatũrũme, ndacokia mĩrimũ ĩno kũrĩa yumĩte, na ũhoro ũcio ũgathira. Wahota gũthenyũkwo nĩ haha, wagĩrĩirwo kũhihia ndũrahota, ũkarigwo atĩ mũrimũ wa mbaru rĩ woima kũ? Nĩ attack, nĩ mĩguĩ ĩrĩa ũraikĩrio kuma kusimu. Nĩ kũrĩ andũ maikagĩrio mĩguĩ ya, me, mĩguĩ ya meciria makaguthũka makoya mũkwa makeita. Bwana asifiwe sana. Andũ acio othe kusimu nĩ rĩkamatahĩka. Arĩa maneyoya makeikia maĩ-inĩ kana iria-inĩ. Ngai witũ, ihinda nĩ rĩgũkinya thĩ ĩno na igũrũ ĩkĩũrĩra ũthiũ-inĩ wa Ngai, ĩkĩũrĩra ũthiũ wa Ngai, andũ aya nĩ megũtahĩkwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ harĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoraga andũ a Ngai nĩ ũndũ wa waganu. Nĩ harĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoraga andũ nĩ ũndũ wa kĩgeranio kĩa ũrutani wa Ngai. Na maũndũ maya mothe nĩ manyitanagĩra thĩinĩ wa Roma inyanya, ndiũĩ kana nĩ 22 kana nĩ kĩ, marĩ moru marĩ mega makarehe kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Iria nĩ rĩgathwo na nĩ rĩgwathwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mabuku kũhingũrwo. Na nĩ mwaririkana Kenya nĩ tũkoragwo twĩ mbere hanini ona Kenya no gũgũthekie. Nĩ kũrĩ mũndũ warĩ na ibuku rĩrĩ mũtungatĩri. Arĩ na register na warĩhaga 200 na rĩtwa rĩaku rĩaga nĩgetha arĩingĩrie rĩ ũkarĩha 2000 ũrorerwo kana rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na andũ magetĩkia tu. Na andũ maraga raini. Atĩ wĩtagwo atĩa we? He 200. Rĩaku rĩho. Akũrora kĩratũ kĩrĩa wĩnakĩo na nguo ĩrĩa wĩnakĩo. Rĩu wĩrĩtwo rĩtwa rĩaku ti rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩ, ũkerwo ũthiĩ wendie mbũri. Ũke na 7000. Hĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Mũhingũri wa ibuku rĩrĩ ti mũnabii, ti apostle, ti bishop. Nĩ mwene hinya, nĩ mwene ũhoti, nĩ mwene thĩ, nĩ mwene igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana onawe rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na andũ nĩ matige na itherũ na wĩra wa Ngai. Andũ nĩ matige itherũ na kiugo kĩa Ngai. Tugaga andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano rĩrĩa tũrahoithia ihoya rĩa toba. Ririkana mũthuri ũyũ, ririkana mũtumia ũyũ, na ũmandĩke marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, ũkamaririkana Mwathani. Ndagũthaitha ũkandirikana, ũkandirikana mũthenya ũcio mũnene na wĩ ngumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana mũndũ o mũndũ oine iru rĩake akũgathĩrĩrie Mwathi. Ndagũthaitha ũkandirikana, ũkandirikana. Bwana asifiwe sana. Atĩ ningĩ ngĩona, ngĩcoka ngĩona gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩnene kĩerũ. Ũyũ nĩ ũhonokio mwerũ. Ũyũ nĩ ũthamaki mwerũ. Gĩtĩ kĩerũha nĩkĩ? Tondũ mũikarĩri gĩtĩ wa guoko kwa ũrĩo nĩ Jesu Kristo, nĩwe wokire na ũhonokio mwerũ, new covenant. Bwana asifiwe sana. Nĩ gĩtĩ kĩrĩa gĩtamenyerete gũikarĩrwo. Nĩkĩo kĩratua cira. Anengerane mũthĩgi ainũkie oige niĩ wanengera mũthĩgi rĩ nĩ ndainũkia irĩithia. Gĩtĩ kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Gĩtĩ gĩa ũthamaki, gĩtĩ kĩerũ nĩ Jesu Kristo. Kĩrĩkanĩro kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Nĩguo gĩgũkorwo gĩkĩhinga. Nĩ ndaruta wĩra ũrĩa wandũmire ngarute. Nĩ ndahingia marĩa mothe wandũmire ngahingie. Nĩ ndeka ũrĩa wothe wandũmire ngeke. Yaya andũ arĩa ndakũrehera. Yaya arĩa manjiguire na makĩnjathĩkĩra. Ibuku rĩkaguũrio. John Githire mwena wa ũhotani nĩ mwena wa ũrĩo. Haleluya. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũgetwo rĩtwa rĩaku. Ellen Wambui Mũcene. Ĩĩ ũgagĩthomerwo. Na nĩ ũkwĩrwo na nĩ wagarũrũkire. Nĩ wacenjirie nĩ wahonokire na ũkiumbũra na ũkiuga Jesu nĩ mwathani. No ũrarĩ wa mwena wa ũmotho. Rĩu wa mwena wa ũrĩo. Guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jire. Ũgetwo Mary Maina. Joan Mugo. Susan Waithera. Loici Mwĩhaki. Wanjirũ Wanjahĩ. Marion Wairimu. Gertrude Priscilla. Na tamaka nĩ mũgetwo ũguo na nĩ mũgatonya ikenero. Ithuĩ nĩ tũkona Ngai. Niĩ nĩ ngona Ngai na nĩ ngatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. O nawe nĩ ũgatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ ũgatũrania na Jesu witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Bwana asifiwe sana. Sara Wanja, Virginia Njoroge. Bwana asifiwe sana. Lucy Wanjiru. Bwana asifiwe sana. Gertrude Ellen Wambui. Mũgetagwo marĩtwa merĩ merĩ. By the way nĩ matu-inĩ gũtirĩ rĩtwa rĩa ũmĩrĩria rĩu nĩ rĩa mũbĩa. Gũtirĩ rĩtwa gũtirĩ kĩndũ ta kĩu atĩ rĩtwa rĩa ũmĩrĩria rĩu nĩ rĩa nakũu. Noguo ndoiga nĩ ndoiga na ti gwĩka atĩ ti kũhogoka ndahogoka rũrĩmĩ. Na aca harĩa ndahogoka nĩ njugaga. Benedita Ndegwa, Keti Wanji, Catherine Wanjiru. Haleluya. Marĩtwa metanwo. Ibuku rĩ guoko-inĩ kwa mwene ũhoti. Nancy Kamau. Mĩrĩgĩtũ. We. Bwana asifiwe sana. Marĩtwa maya me ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ngai tũteithie. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ĩĩ nĩ maandĩko. Haleluya. Atĩ ona rĩo ibuku rĩngĩ rĩkĩhingũrwo nĩrĩo ibuku rĩa muoyo. Agithĩ ti muoyo ũrenda wagĩtwo. Na maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, gũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo rĩ, arĩa me muoyo matikahĩta arĩa makomete ona atĩa. Ũguo arĩa makuĩte nĩo makamba kwarahũka mone mwathani. Na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ. Na woka nĩngagũtũnga rĩera-inĩ. Mwathani ũkandeithia, ũkandeithia, ũkandeithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩciarĩtwo nĩ Ngai na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Roho Nĩ roho. Na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ nĩ mwĩrĩ. Na mwĩrĩ wĩriragĩria maũndũ ma gũthira. Na maũndũ ma kĩmwĩrĩ nĩ moĩwo wega, marĩa maciarĩtwo nĩ mwĩrĩ. Namo maũndũ ma kĩroho nĩ moĩwo o wega, marĩa maciarĩtwo nĩ roho. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku wĩ thĩinĩ wa roho mũtheru gĩciarĩtwo nĩ roho na gĩciarwo nĩ roho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Lucy Macharia, Sarah Chuzen, marĩtwa rĩ raini ĩ rĩrĩ ibuku haha kĩrĩ maandĩko marĩtwa metano. Haleluya. Ngai na tondũ nĩ gũka ũroka kũgĩra kanitha ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ririkana nĩ tũkwendete na nĩkĩo twĩ haha Ngai tũkĩarĩrĩria ũnene waku. Faith Gathoni, Marioni, ũyũ anga nake nĩ etirwo maingĩ mũno. Ona Sarah Wanja nĩ etirwo maingĩ na nĩ harĩ matarĩte. Lucy Kabugi, Bwana asifiwe sana. Marĩtwa magathomwo o ũguo. Nĩ Ngai mwene hinya na Ngai mwene ũhoti. Kei tũtige itherũ na Ngai. Kei tũtige itherũ na ũyũ ũrĩ hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Irene Kamau, Lucy Macharia, roho ũcio nĩ mũthiru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩĩ, marĩtwa nĩ metano. Narĩo ibuku rĩngĩ rĩkĩhingũrwo, nĩrĩo ibuku rĩa muoyo. Nao arĩa akuũ magĩtuĩrwo matuĩro mao ma maũndũ marĩa maandĩkĩtwo mabuku-inĩ macio, o kũringana o maũndũ marĩa mũndũ aneka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ na gũkĩhingũrwo mabuku. Virginia Njoroge wĩho, Mary Maina wĩho, Wangeci Blessed wĩho. Amen. Inyuĩ mũrĩ andũ a Ngai. Ĩtĩkĩra gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ĩtĩkĩra gũtongorio nĩ meciria matheru. Tiga ũiru, tiga rũnyararo, tiga macindano. Rĩu ũracindana na ti mahenya-inĩ tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkĩũĩ wega ona maandĩko maya nomo matwĩrĩte atĩ andũ arĩa othe mateng'eraga arĩa mahĩtahĩtanaga ti othe mahotaga, no ũmwe tu ũhutagia karũrigi. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hau ũthagathagĩte gũkoma rĩ, hau ũthagathagĩte gũkoma thaa ici rĩ, roho wa Ngai arokũgitĩra. Gĩtanda kĩu ũrakomera ndagĩtheria na thakame ya gatũrũme. Macoka macio ndamatheria na thakame ya gatũrũme. Umĩrĩrwo nĩ araika a Ngai. Makuonie ũrĩa igũrũ rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana. Ario nawe nĩ Ngai na njĩra ya iroto na cioneki. Tiga kũrotana na andũ akwa ngoma mũkĩrĩa nyama na ũkĩhagĩra gĩtheri gĩtarahĩa. Bwana asifiwe sana. Tũmũrĩire mboco njĩthĩ mũhagĩire gĩtheri kĩa mboco kĩaga kũhĩa mwarĩa ciĩ njĩthĩ ũguo na nĩ kĩroto-inĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. No aigua Wanjirũ wa Njahĩ gũtirĩ ũhoro wa kũrota na kĩrĩa na mboco njĩthĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre mũno. Mabuku maya makĩguũrio, makĩhingũrwo. Haleluya. Anĩ Kinyanjui ũgũkorwo ho, Alan Pesci ũgũkorwo ho. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũiguĩrĩra tha. Mĩrĩ Ndirango rĩtwa rĩaku nĩ rĩgũthomwo. Margaret Gatua rĩaku nĩ rĩgũthomwo. Ona rĩa andũ a Jambo Radio arĩa me thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Njũmbe Riri. Mũgũthomwo marĩtwa manyu mothe. Amen. Haya, ta reke twĩcirie ũhoro wa ibuku rĩa muoyo. Niĩ rĩ, niĩ nĩ ngeragia gwĩciria ũrĩa ibuku rĩu rĩtariĩ. Nĩ ngoragwo ngĩgeria gwĩciria ona ũrĩa rĩandĩkĩtwo riboti citũ. Riboti yaku ndiũĩ yandĩkĩtwo atĩa. Bwana asifiwe sana. Ĩno rĩ, ona yatũgia no tũkũhunjia ĩno internet. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ngeragia gwĩciria ũhoro wa ibuku rĩu ũrĩa rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana. Ta imagine rĩtwa rĩaku rĩtarĩ ho nĩ tondũ wa kuna maathani 10 ma Ngai. Ta imagine rĩtwa rĩaku rĩtarĩ ho nĩ tondũ wa gwĩka maũndũ mataragocithia Ngai. Ta maka rĩtwa rĩaku rĩtarĩ ho na nĩguo wĩ mwĩhokeku na taithi, na nĩguo wĩ mwĩhokeku na maruta, nĩguo wathĩkagĩra mĩgambo ya magongona, nĩguo wathĩkagĩra Ngai, na rĩtwa rĩaku rĩtirĩ ho. Rĩaga nĩkĩ? Nĩ atĩ ũũ weka rĩtwa rĩaku rĩaga gũkorwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ibuku rĩa andũ-inĩ, ibuku-inĩ rĩa andũ arĩa athingu rĩ, nĩ ũkuonekana ho. Ibuku-inĩ rĩa ũthingu-inĩ wa Ngai rĩ, nĩ ũkuonekana ho. Ibuku-inĩ rĩa ũtheru-inĩ wa Ngai rĩ, nĩ ũkuonekana ho. Mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, mũtumia, mũthuri, nĩ nguonekana ho ũthingu-inĩ wa Ngai. Ngai ndeithia. Ngai nĩ andirikane. Bwana asifiwe sana. Gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa ũthamaki gĩkĩ kĩnene rĩ, gĩkĩ kĩerũ rĩ, nĩ ngagĩkuhĩrĩria na thiĩ mwena ũrĩa ũragĩkenia. Ũyũ nĩwe Ngai. Ũyũ nĩwe ngwenda. Ũyũ wĩ gĩtĩ-inĩ kĩerũ, ona arĩ na irema, moko na magũrũ, cindirikanagia thogora ũrĩa ndoimire. Ũngĩkĩgunwo nĩkĩ inyuĩ andũ aya, ta njĩrai, angĩkorwo no mũrege ũhonokio mũnene ta ũyũ, no rĩ wanyu kũna. Bwana asifiwe sana. Ngoma huhaga ihũni ngehũgũra. Bwana asifiwe sana. Ndũtige kwĩhũgũra mũrũ wa ithe witũ. Niĩ ndiũĩ kũhua kĩhũni, githĩ ndimwĩraga. Rĩu korwo Reverend Rachel Imahana ũmenya nĩ angĩahua kĩhũni. Mimi sijui mbija. Tiga kwĩhũgũrĩra kĩhũni kĩa ndaimono. Haleluya. Atĩ agakũheneria nĩgetha wage ibuku-inĩ rĩrĩ, nĩgetha ũranwo na Ngai ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩre. Na tũreke marĩtwa maitũ mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Tũreke marĩtwa maitũ mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Haleluya. Na twathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Nĩ gwathĩka nĩ gũgũtũma rĩtwa rĩaku rĩandĩkwo muoyo-inĩ wa tene na tene. Mũigua ũrĩa Ngai athana rĩ, hingia iguo. Tigai kũrĩa marĩgu. Nĩ njiguaga tha rĩmwe. No ngera Ngai tondũ mũgambo ũyũ nĩ ũkĩũharĩria ngwĩka atĩa. Wona mũrũ wa ithe witũ agĩteta akiuga wũi maitũ ĩ, wanjiarire nduĩke o mũtetania ĩ. Tũgacoka tũkoimũkania tũkoiga ha ũhoro Wa kwanĩrĩra Jerusalemu ndigatumia kanua. Ndigũtigithĩria kwanĩrĩra ũhoro wa Ngai ũyũ. Ona ndatetania na thĩ, ona ndatetania na kĩrĩndĩ, ndigũtiga kwanĩrĩra ũnene wa Ngai wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Mũrũiyũrwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Haleluya. Tareke tũingĩre laini ya 14. Nakĩo gĩkuũ o na kwa ngoma igĩikio iria rĩrĩa rĩa mwaki thĩinĩ, gĩkuũ na kwa ngoma. Tondũ maandĩko moigaga atĩa? Atĩ nakĩo gĩkuũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgacoka kuoneka rĩngĩ. We nawe gĩkuũ gĩkĩ rĩ, rũbora rwaku rũkĩrĩ ha? We gĩkuũ gĩkĩ rĩ, rũbora rwa gĩkuũ nĩruo mehia, naguo hinya wa mehia nĩ watho. Bwana asifiwe sana. Nakĩo gĩkuũ o na kwa ngoma igĩikio iria rĩrĩa rĩa mwaki thĩinĩ. Kũu nĩkuo gũkua kũrĩa gwa kerĩ. Ugai ameni. Nĩwaririkana harĩa gũkua kwa mbere. O rĩo iria rĩu rĩa mwaki. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome raini ya 15 no mũririkane tũkiumĩte harĩa verse 7. Na mũndũ akorwo atarĩ mwandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo, wakorwo ũtarĩ mwandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo, nĩ gũikio aikirio thĩinĩ wa iria rĩu rĩa mwaki. Ugai ameni. Rĩu haha nĩho andũ manyitũkagio magakĩrwo atĩrĩrĩ, handũ ha ũgĩikio mwaki-inĩ ndũrehe merĩ ngũrorere kana nĩ wandĩkĩ na andũ magetĩkĩra. Tigai kũhenio na kiugo gĩkĩ. Wĩthomere kiugo gĩkĩ na roho wa Ngai arokorwo igũrũ rĩaku agũtaũrĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩtwarĩkia chapter 20 na tũrorete 21 no nĩ njetereire anja ya chapter 7 ya verse 7 nĩgetha tũkĩingĩra 21, tondũ rĩu ũyũ nĩ tũrorete kũingĩra ũira-inĩ wa Johana. Tũrorete kũingĩra ũira-inĩ wa Johana na wĩtĩkĩre tũrorete kũingĩra ũira-inĩ wa Johana. Thimũ ĩno yakwa nĩ ĩrahora, nĩ thimũ yakwa ngũrũ andũ a Ngai kana nĩ thĩna kũgĩire wa kĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Na ũira wa Johana ũyũ tũrorete kũingĩra thĩinĩ waguo, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ mũritaritũ. Tũkiuma haha 20 nĩ tũgũthoma nĩgetha ũnyite wega na ũtaũkwo. Nĩ tũgũthoma reference cigana ũna, onokorwo nĩ rũciũ Ngai atwĩtĩkĩria tũthome reference cigana ũna nĩgetha tũhinge chapter 20 na twĩrane ũrĩa tuona na ũrĩa twaigua na ũrĩa twataũkwo ũhoro wa kana Caitani nĩ muohore kana ti muohore. Nĩ ũndũ mũhũthũ nĩgetha tũcoke tũingĩre ũira-inĩ wa Johana. Rũgendo rũrũ ruothe nĩ rwoguũrio, nĩ ta kĩoneki, nĩ ta kĩroto, nĩ ũguũrio mwerũ na nĩ ũguũrio wa Jesu Kristo ũrĩa aheirwo nĩ Ngai, ũguũrio wa Jesu Kristo ũrĩa aheirwo nĩ Ngai, nake akĩũnengerana harĩ mũraika, nake mũraika wa Ngai akĩũnengerana harĩ mũndũ ũgwĩtwo ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo John, John mwendwa, Johana mwendwa. Bwana asifiwe sana. Ũguo anyitirwo guoko nĩ mũraika na ndarĩ handũ ataceririo igũrũ nginya thitoo ya Ngai ya indo cia marurume, ya indo cia mbara, marurume, ngwa, heni, mbura nene, nginya kũrĩa mbembe cikaraga cia mbembe cia mbura. Na tareke ngwĩre, tiga tũthomete kũguũrĩrio ithuothe tũroigaga cindwe, no nĩ ndĩrakwĩrire na ngĩkwĩra Caitani ndarĩ maĩ ma kũnina andũ, Caitani ndarĩ heni cia kũnina andũ, nĩ cia Ngai witũ. Caitani to yake ihũrĩte maheni tu, ndarĩ kĩndũ arĩ ona maheni anga gũtirĩ. Ndakurie caitani nginya na mbeca cia kũrĩha kucimu ndangĩona korwo nĩ arĩhaga rent. Nĩ mũthĩni wa mũico. Indo ciothe nĩ cia Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ndangĩona nginya rent ona angĩtarĩrwo arrears ndiũĩ angĩruta kũ. Ndarĩ kĩndũ, nĩ kũhenia ahenagia andũ a Ngai. Thĩ ĩno yakĩũmbirwo nĩ mwene hinya, thĩ ĩno yakĩũmbirwo nĩ mwene ũhoti, thĩ ĩno yakĩũmbirwo nĩ Ngai ũrĩa mwĩhokeku. Title deed ciĩna mwathani, caitani ndarĩ kĩndũ arĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo menyerera ngoro yaku na meciria maku, na ũmenyerere kĩu gĩtũmĩte Ngai akwende, kĩu gĩtũmĩte Ngai akũririkane, kĩu gĩkumagarĩtie gĩgagũkinyia hau ũkinyĩte, ũgatuĩka mũtũmwo mwega wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Ũgakorwo wĩ mũndũ international, atĩ nginya ona rwagĩ ũrĩagwo nĩ rwagĩ international, wĩ mũtũmwo international. Ndũngĩringithania rwagĩ rwa Amerika na rwa Kenya. Ũguo we wĩ mũndũ international, nginya rwagĩ nĩ rwa kũu, thuya nĩ cia kũu. Hallelujah. Kĩu gĩtũmĩte Ngai agũkinyie kũu gũkorwo wĩ mũndũ international. Menyerera. Kĩu kĩnginyĩtie haha gũkorwo ngĩthikĩrĩrio nĩwe wĩ harĩa ũrĩ, kĩo ndĩkĩmenyerere. Bwana asifiwe sana. Ndĩkĩmenyerere mũno na ndĩkĩmenyerere biũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ aromũrathima mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ aromũririkana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ĩno network nĩ ĩrarehe gathĩna hanini, no no ĩgũthiĩ stabilize wega. Na nĩ njega tondũ nĩ ya rĩera rĩa Ngai. Ĩno gũtirĩgĩaga na fiber cut. Nĩgetha tũkamenya nĩ rĩera rĩa Ngai. Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku. We wĩ Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa. Thereria kĩgongona gĩkĩ mwene hinya, we mwene ũhoti. Theria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩao. Marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rathima wĩra wa moko mao, wĩra ũrĩa marutaga mũthenya na ũtukũ. Cikaro iria marĩ thĩinĩ wacio Mwathani, marĩithie me kũu no mamenyerere, na ũmahe ũhoti wa gũtorania, tondũ nĩwe ũmoĩ na marĩtwa mao. Ndoiga wĩ Ngai igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana, na wĩ mwĩhokeku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩtũgĩrio mũno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera andũ othe arwaru, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Ndaria kũhona kwa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana, aya makomete mathibitarĩ-inĩ na matirĩ na mwĩhoko wa kumĩra. Ndoiga nĩ mekumĩra na nĩ mekũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya Ngai kĩgongona kĩa ma mahetwo rũtha magakuĩre mĩciĩ matigũkua, aya nĩ mekũhona nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho na ũira waku wongerereke thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku na wĩra-inĩ waku. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ arĩa othe arwaru, marĩithio matungate na ũmamenyerere. Ndatheria nyũmba cia na thĩinĩ iria andũ aya makomaga, ndacitheria na ndaciamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndatha maroho moru maikare kusimu, matige kwarahũka gũthiĩ kũnyarira atumia aya na athuri aya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndehitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndatheria meciria makwa na ngoro yakwa na mwĩrĩ wakwa na thakame theru ya gatũrũme na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai ũgũtoranĩria andũ ake, na wĩ Ngai ũgwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ndahoya ũtherie meciria ma andũ aya na ũreke mahote kumbũra gũkũ thĩ na mahote kuga nĩ moima mawaganu-inĩ wa matheria na wa mamũra. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmatheria na kũmamũra. Ndamanengera na moko-inĩ maku, makumbũre gũkũ thĩ nawe ũkamoimbũra igũrũ. Jesu rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaneana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Marĩithio matungate na ũmamenyerere na ũmandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya makumbũra gũkũ mũhuro wa riũa nawe ndũgaconoka kũmoimbũra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩiga moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa itugĩ iria ũheanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndacihitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Aya manyitagĩrĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ me moko-inĩ maku. Me kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus TV, mũrata wa Ngai, hinya waku reke wonekane. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, na tondũ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma kiugo gĩaku gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka. Mũrĩithi ũrĩ tha, marĩithie no matungate no mamenyerere. Arĩa marutaga mbeca ciao, arĩa marutaga magongona mao, ona arĩa maiguaga kiugo gĩaku na makaguthũka gũgĩathĩkĩra, me guoko-inĩ gwaku. Jehova, kũũra andũ aya, kũũra marĩtwa ma andũ aya, kũrĩa maneanĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, nĩ aruti a magongona moru. Na tondũ nĩ maiguĩte mũgambo waku na nĩ mawĩtĩkĩrĩte, mahotithie gwĩka ũrĩa wathanĩte. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai ũyũ aromũhotanĩra na amũrũĩrĩre. Mũtikĩrekei tondũ nĩ njũĩ ũmũthĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotithia tuonane mathaa ma rũcinĩ, tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia. Onokorwo nĩ twatiriha ibuku rĩa Kũguũrĩrio 21, Ngai atwĩtĩkĩrie na atũhotithia, nĩ tũgũthoma reference iria ndĩramwĩrĩte cigana ũna, igĩrĩ ithatũ, nĩgetha tũnyite wega ũhoro wa Kũguũrĩrio 21 na tũmenye atĩrĩrĩ kana Caitani nĩ muohore. Onawe thiĩ wethe scripture, thiĩ wethe references na nĩ ũkuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na wona roho ũcio wĩ thĩinĩ waku gũtũma wone maandĩko macio, akũhe ũũgĩ wa ũtaũku na akũhe ũũgĩ wa ũmenyo. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na wega wa Ngai igũrũ rĩanyu na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndamũtigithũkania na mathĩna mothe ma Caitani, ndamũtigithũkania na mikosi yothe na maruo mothe na mĩrimũ yothe, ndamwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na mũikare mũiganĩire wega-inĩ wa Ngai. Bye bye, God bless you.